ndamugeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwendagira mahinda mega ma Easter na ngamwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe ndũmĩrĩri-inĩ ya Easter. Nĩ gũkorwo ndũmĩrĩri ya mũtharaba nĩ ũrimũ kũrĩ arĩa marora, no kũrĩ ithuĩ arĩa tũrahonokio-rĩ, ũndũ ũcio nĩ hinya wa Ngai, nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũũgĩ wa andũ arĩa oogĩ nĩ kũnina ngaũnina, naguo ũmenyo wa andũ arĩa imenyi ndĩkĩũtue wa tũhũ. Ngai tũhoye. Nĩ tũgũkenera ũtugi waku wa gũtũhe mahinda ma gũcũrania ũhoro wa wega waku mũingĩ ũrĩa ũtũkinyĩirie na njĩra ya mũtharaba. Tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaia 53 na ngũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa 6. No wĩtĩkĩtie ũhoro witũ, na kuo guoko kwa Jehova-rĩ, koguo ũrĩ irio ũũ. Nĩ gũkorwo ndungata ĩyo yakũrire hana ta mũtĩ mwĩthĩ na ta mũri ũmerete kũndũ kũmũ. Ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ũndũ tũngĩagucĩrĩirio nĩyo. Ĩkĩoneka-rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire tũmĩrirĩrie. Ndungata ĩyo nĩyanyaririrwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna, o ta mũndũ ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone-rĩ, anyaririrwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ nĩwe woire wonje witũ na agĩkua kĩeha gitũ, no ithuĩ twatuire nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo nĩ Ngai, akamũgũtha akamũnyamaria. No rĩrĩ, atihangirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũherithio kũrĩa gwatũmire tũgĩe na thayũ nĩwe waherithirio, ona ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa nguraro ciake. Ithuothe nĩ tũhĩtĩtie njĩra, tũgaturura ta ng'ondu ciũrĩte, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene, nake Jehova nĩamũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Luka 23 na ngũthoma kuma mũhari wa 26 kinya wa 43. Na rĩrĩa thigari cioimagaragia Jesu, ikĩnyita mũndũ woimaga mũgũnda-inĩ wetagwo Simoni wa kuma Kurene. Nacio ikĩmũigĩrĩra mũtharaba wa Jesu akue amume thutha. Andũ gĩkundi kĩnene makĩmũrũmĩrĩra hamwe na atumia magirĩkaga makarĩra mũno. Nake Jesu akĩhũgũra na kũrĩ o akĩmera atĩrĩ, inyuĩ arĩ a Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra, mwĩrĩrĩre inyuĩ ene na ciana cianyu, nĩ gũkorwo kũrĩ hĩndĩ ĩgoka rĩrĩa mũkoigaga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ atumia arĩa thata na nda iria itarĩ ciaciara, ona nyondo iria itarĩ ciongo. Hĩndĩ ĩyo nĩ makera irĩma atĩrĩ, tũgwĩrei, na macoke mere tũrĩma atĩrĩ, tũhumbĩrei. Nĩ ũndũ-rĩ,
andũ mangĩkorwo nĩ mareka maũndũ maya rĩrĩa mũtĩ ũrĩ mũigũrĩ, gũgahana atĩa woma? Na rĩrĩ, andũ angĩ erĩ ageri ngero ona nĩ matwarirwo hamwe nake makoragwo. Rĩrĩa makinyire kĩrĩma-inĩ handũ hetagwo ihĩndĩ rĩa mũtwe, makĩmwamba ho hamwe na ageri ngero acio, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, Baba, mohere nĩgũkorwo matiũĩ ũrĩa mareka. Nao magĩcukĩra nguo ciake mĩtĩ magĩcigayana. Na andũ angĩ marũgamĩte hau makĩmwĩrorera, nao ene nĩ mamũnyũragia makoiga atĩrĩ, nĩ arahonokagia andũ angĩ, nĩehonokie akorwo nĩwe Kristo wa Ngai, ũrĩa wake mũthure. Thigari onacio igĩũka ikĩmũnyũrũria, ikĩmũkundia thiki, ikĩmwĩra atĩrĩ, okorwo nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, wĩhonokie. Na nĩ harĩ maandĩko maandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Ũmwe wa ageri ngero acio mambanĩirio nake akĩmũruma, akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ we tiwe Kristo? Wĩhonokie no tũhonokie. No mũgeri ngero ũcio ũngĩ akĩmũkaania, akĩmwĩra atĩrĩ, ndũngĩtigĩra Ngai, kuona atĩ ũtuĩrĩirwo o ũrĩa atuĩrĩirwo. Ithuĩ tũherithĩtio na kĩhoto nĩ gũkorwo tũraherithio ũrĩa twĩkĩte. No rĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Agĩcoka akĩra Jesũ atĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũthamaki-inĩ waku. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũkwĩra na ma ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ ikenero. Ndamũgeithio rĩngĩ thĩinĩ wa mahinda-inĩ maya ma Pasaka, na ũmũthĩ nĩ kĩũria ngwenda twĩyũrie thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ena nĩ ũndũ witũ. Na kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria nĩ atĩ, wamũkĩrĩte atĩa ndũmĩrĩri ya mũtharaba? Mwathani ahonoketie na akanginyĩria wega wake rũciinĩ rwega. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Isaia 53, no wĩtĩkĩtie ũhoro witũ, na kuo guoko kwa Jehova no ũkũguũrĩirio. Na njĩra ĩngĩ, no ũrahota gũkũũrana ũndũ ũyũ, no ũrahota kũmenya ũhoro wa ndungata ĩno, no ũraguũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ ta ũrĩa ũtariĩ, no ũrahota kũmenya maũndũ marĩa maya ta ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo ndungata ĩno yakũrire hana ta mũtĩ mwĩthĩ na ta mũri ũmerete kũndũ kũmũ. Mũri ũmerete kũndũ kũmũ ti ũndũ mũhũthũ mũri gũtuĩkania mahiga-inĩ. Nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo handũ ena mbara nene mũno. Noguo nĩguo Mwathani witũ Jesũ Kristo akũrĩire gũkũ tũrĩ andũ-inĩ, kũndũ kwĩna ũmũ mũingĩ mũno wa mehia. Ona hana ta mũtĩ mwĩthĩ, no ũndũ wa ũthingu wa Ngai, mĩri yake kĩmera ta mũri ũkũmera kũndũ kũmũ, no wamerire. Tũrerwo ndĩarĩ kĩrorerwa kana gathakara
indo tũngĩagucĩrĩirio nĩo. Ndungata ĩno yanyaririrwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Tũrerwo arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna. O ta mũndũ ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone, anyaririrwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Maũndũ maya makanyitana no ti ngiaru. Witũ wahota wa kwaga gũkũrana ũhoro wa wĩra mũnene wa Kristo mũtharaba-inĩ na kwaga gũkũrana ũrikĩru wa igongona rĩa Jesu Kristo mbere akoneka ta mũndũ ũhũrĩtwo nĩ Ngai, ta mũndũ ũtiganĩirio ona thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ. Nĩ anyũrũragio mũno nĩ thigari na andũ arĩa marĩ makĩmũragia, githĩ ndũroigaga wĩ mũrũ wa Ngai? Ndũkĩhonokie, ndũgĩrute mũtharaba-inĩ akoneke mũtiganĩrie, mũrekererie, mwagĩre kĩene. Na kuma harĩa tũgũthomaga Luka icio 23 mweri wa 26 tũkerwo ũrĩa thigari mamũtongoretie makĩmumagaria nĩgetha athiĩ akambwo, na ũrĩa macemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Simon na makĩmũtindĩkĩrĩria gũkua mũtharaba na hinya. Tũkerwo ũhoro wa gĩkundi kĩnene kĩa mũrũmĩrĩire, kĩarĩ na andũ aingĩ, na tũkerwo kwarĩ na atumia marĩraga, mamũiguagĩra tha, magirĩkaga mona kũnyarirĩka gwake. No Jesu akĩmacokeria akĩmera, inyuĩ arĩ a Jerusalem, inyuĩ arĩ a Jerusalem, tigai kũnderera mwĩrĩrĩre inyuĩ ona ciana cianyu. Ũngwenda tũrore ũhoro ũyũ wa ũrĩa twamũkĩraga ndũmĩrĩri ĩno ya mũtharaba kũrĩ andũ mamĩamũkagĩra na ũndũ wa kũringwo nĩ tha na maithori ma mwĩrĩ na kũgirĩka kwa mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũtegũtonya ngoro-inĩ thĩinĩ, wakorwo no ũndũ mũnini wa kũrĩra, wa kũgirĩka, no ũhoro ũcio ndũgũkorwo na ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Twathoma ũhoro ũyũ tũkaringwo nĩ kĩeha, tũkaigua twarĩra, rĩmwe tũkaremwo nĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa kuona maruo marĩa Jesu agereire. No rĩngĩ kahinda kanini maũndũ macio magĩaga mwĩrĩ-inĩ, meciria-inĩ, maũndũ macio emotional macokaga magathira. Jesu ndathiaga mũtharaba-inĩ nĩgetha tũringithie tha, ndambagwo
nigetha tũmũiguĩre tha, ndambagwo nigetha tũmũrĩrĩre, tondũ tikũhotwo ahotetwo, tikũhenereria henereirio, tikũhobanĩria hobanĩirio, nĩ itua rĩake, nĩ mũbango wa Ngai, agerere njĩra ya mũtharaba nĩgetha tũhonokie. Tũngĩmũrĩrĩra ona maithori ma mwĩrĩ, tũngĩmũiguĩra tha na tha cia ũmũndũ, o tha iria ciĩragwo tha itarĩ iria, tũtiĩteithĩtie. Rĩmwe nĩ tũgĩaga na ũndũ ũcio wa kũringwo nĩ kĩeha na tha, na tũtiragarũra, na tũtiraguũkĩrwo atĩ he ũndũ wa mwanya Ngai endaga gũtũkinyĩria. Ndendaga o tũiguĩre Jesũ tha, nĩ makĩria yoguo. Kũrĩ na andũ angĩ, aya nĩ thigari, na andũ angĩ marĩ ho, na mũici ũmwe ũrĩa mambanĩirio na Jesũ, arĩa mareganaga na ũhoro ũyũ, makamũnyũrũria, makamwĩra wĩhonokie. Githĩ ndugaga nĩ ũkahonokia andũ, wĩ mũhonokia wa andũ othe? Githĩ ndugaga wĩ mũrũ wa Ngai? Rĩu wĩhonokie no tũhonokie. Na thĩinĩ wa ciugo iria tũhingũrire nacio thĩinĩ wa Korintho wa mbere 1 mũhari wa 18, nĩ ũkorwo ndũmĩrĩri ya mũtharaba nĩ ũrimũ kũrĩ arĩa marora, no kũrĩ ithuĩ arĩa tũhonoketio-rĩ, ũndũ ũcio nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ũkorwo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũũgĩ wa andũ arĩa oogĩ nĩ kũũnina ngaũnina, naguo ũmenyo wa andũ arĩa imenyi ndĩkĩũtue wa tũhũ. Thĩinĩ wa ũũgĩ nĩguo watũmaga andũ aya morie kĩũria gĩkĩ: githĩ ndugaga wĩ mũrũ wa Ngai? Githĩ ndugaga wĩ mũhonokia? Ndũkĩambe wĩhonokie. Na ũũgĩ-inĩ wa mũndũ nĩ arona akorwo ũyũ akĩrĩ na hinya mũnene-rĩ, arakĩambwo nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai-rĩ, Ngai araga kũmũteithia nĩkĩ? Na rĩmwe ũhoro wa kwamũkĩra mũtharaba nĩ ũthararagio nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa mũndũ, ta ciũria ici cioragio nĩ andũ aya: angĩkorwo wĩ mũhonokia, ndũkĩambe wĩhonokie. Angĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai, ndagĩgũteithie. Hakoneka ũũgĩ-inĩ wa ũmũndũ. Ma ũhoro wa mũtharaba nĩ ũrimũ mũingĩ mũno. Mũndũ wĩna ũhoti na ndareteithũra, mũrũ wa Ngai, na nĩ aranyarirwo, na nĩ arambwo, mũrũ wa Ngai, na nĩ aragerera ruo, mũrũ wa Ngai,
na nĩoroneka helpless maitho-inĩ ma mũndũ. Ndũkĩhonokie nĩgetha ũcoke ũtũhonokie. Rĩmwe ndũmĩrĩri ĩno ya mũtharaba nĩyamũkagĩrwo na ũũgĩ wa ũmũndũ, nake mũndũ ũrĩa ũnyitaga ndũmĩrĩri ĩno na ũũgĩ wa ũmũndũ nĩonaga ũhoro ũyũ ũrĩ ũrimũ mũtheri, na ĩgakorwo nĩyo kĩhĩngithania gĩa gũtũma mũndũ aranwo na ũthamaki wa igũrũ. No nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩa mũico ũcio ũngĩ, ũmwe mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ wa ũmotho. Rĩrĩa ũyũ warĩ mwena wa ũmotho arĩ na ũhoro ũcio wa kũregana, ũyũ ũngĩ akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũtetigĩrĩte Ngai, gũtarona mũndũ ndarĩ rĩhia ekĩte, we ũtuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mehia maku, nowe ndarĩ ũndũ ekĩte. Na akĩmwĩra, wakinya ũthamaki-inĩ waku ũndirikane. Agĩcoka akĩra Jesũ atĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũthamaki-inĩ waku. Ũyũ nĩ mũndũ wambĩtwo mũtĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkandirikana, ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũthamaki-inĩ waku. Ũyũ nĩ ũguũrio mũnene mũno wa mũndũ ũrakua, wa mũici ũtũrĩte agerete ngero, akinyĩte hĩndĩ ya gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũgoka. Ona ndarĩkia kwambwo na gũkua, nĩ harĩ ũthamaki ũngĩ ũgoka, na nĩkĩo aroiga woka na ũthamaki waku, ũguũrio mũnene mũno. Ũrakora mũndũ watũrĩte mũici mũgeri ngero, na nĩ aroiga woka na ũthamaki waku ũkandirikana. Ndiũĩ we ũhoro ũyũ wa mũtharaba wamũkĩrĩte atĩa, no njĩra ĩno nĩ ya mwanya mũno. Rĩrĩa mũndũ ũyũ ekũhoya, rĩrĩa mũndũ ũyũ ekũria Jesũ, wakinya woka na ũthamaki waku ũkandirikana. Ũhoro wa mũtharaba ũgarũraga mũtũũrĩre wa mũndũ, ũkamũhe ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Ũhoro wa mũtharaba nĩ ũbataraga ũguũrio umĩte kũrĩ Ithe witũ. O ta ũrĩa Jesũ erire Peter, ici ti nyama na mwĩrĩ, ti nyama na thakame, nĩ Roho wa Ngai ũkũguũrĩirie maũndũ maya. Ũhoro wa mũtharaba nĩ ũbatarĩte ũguũrio wa Ngai, na nĩgetha tũhote kũmenya ũndũ ũyũ mũnene ũguo, tũcemanie na hinya mũnene wa Ngai, hinya ũrĩa ũgarũraga mũtũũrĩre witũ, atĩ thutha wa kũmenya ũhoro wa mũtharaba tũkagarũrwo mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ, na tũkahota kũneana mũtũũrĩre witũ wa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũgoka. Rĩrĩa mũici oigire woka na ũthamaki waku ũkandirikana, woka na ũthamaki waku ũkandirikana. Ũyũ nĩ ũguũrio
Oyo nĩ ũndũ wa bata mũno, na mũndũ ũraneana mũtũũrĩre wake akĩũrekereria he Jesũ. Noguo nĩguo mũtharaba wĩkaga, ũtũkinyagia handũ ha kũneana mũtũũrĩre witũ harĩ ũcio ũkuĩte nĩ ũndũ witũ. Nĩ ũndũ akuĩte nĩ ũndũ witũ. The cross is a place of surrender. Mũtharaba-inĩ nĩ handũ ha kwĩrira, nĩ handũ ha gũcemania na kwambĩrĩria mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ. Wakinya, woka na ũthamaki waku ũkandirikana. Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, ngũkwĩra nama, ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ ikenero. No ũngĩeciririe mũndũ warĩ na mũtũũrĩre mũũru ũyũ no arigĩrĩrie ikenero? No ũngĩeciririe atĩ mũtũũrĩre wa mũndũ ũyũ no ũgarũrũke na harĩa macemanĩirie na Jesũ mũtharaba-inĩ thutha igongona rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa wĩhia witũ? Mũtũũrĩre wa mũndũ warorete gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene akĩrwo ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ ikenero. Mũtharaba nĩ ũgarũraga kũrĩa tũrorete, ũgatũruta gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene, ũgatũtonya ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ndũmĩrĩri ya mũtharaba nĩ ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩro kĩerũ. Ndiũĩ we harĩ we kana wambĩtwo no kũringwo nĩ tha na maithori, no ũhoro ũcio ndũkinyĩre ngoro. Ndiũĩ we kana na njĩra ya ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũkararanĩtie na hinya wa mũtharaba. Ndiũĩ we kana ũguũrio-inĩ wa Ngai nĩ wĩtĩkanĩtie na igongona rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa wehia witũ. Mũtharaba-inĩ honekaga he handũ ha thoni, handũ ha kũmeneka, handũ ha gũthũũrwo. No ithuĩ kũrĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, mũtharaba-inĩ nĩho twĩmenyagĩra. Mũtharaba-inĩ nĩho thoni citũ cia wĩhia ithiragĩra. Mũtharaba-inĩ nĩho ũhũthũ witũ wothe ũthiragĩra. Mũtharaba-inĩ nĩho twĩmenyaga rĩngĩ. Mũtharaba-inĩ nĩho tũgarũraga, tũkoima njĩra-inĩ ya gĩkuũ tũgatonya njĩra-inĩ ya muoyo. Mũtharaba-inĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũũrĩre wa mũndũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa Kristo. Ndiũĩ we wamũkĩrĩte atĩa ndũmĩrĩri ĩno ya mũtharaba, ũrĩa wa andũ arĩa marĩraga makaiguĩra Jesũ tha. No Jesũ akĩra atumia, tigai kũnjiguĩra tha. Ona no tuge atĩrĩrĩ, ndiraka maũndũ maya nĩgetha njiguĩrwo tha. Nĩ mĩtũũrĩre yanyu ĩgarũrũke na ĩcenjie. Tigai kũndĩrĩra, mwĩrĩrĩre inyuĩ na ciana cianyu. Tigai kũnjiguĩra tha, mwĩiguĩre inyuĩ na ciana cianyu. Tigai kũnjiguĩra tha. Don't pity me. Pity yourselves. Tigai. Tondũ maũndũ maya to ma gũtũringithia tha. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ ti gĩa gũtũringithia tha. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ gĩa gũtũgarũra. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ gĩa gũtwehereria thoni.
Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ gĩtũheaga kwambĩrĩria kwerũ. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ kĩoyaga iherithia ritũ. Ithuĩ tũraherithĩirio ũrĩa twĩkĩte, no mũndũ ũyũ ndarĩ na wĩhia. Ũcio nĩ mũici ũyũ wĩ mwena wa ũrĩa ũraugire ithuĩ tũraherithĩrio ũrĩa twĩkĩte, no mũndũ ũyũ ndehĩtie. Ririkana woka na ũthamaki waku. Mũtharaba-inĩ niho tũneana mũtũrĩre witũ. We commit our life to Christ. Na tũkaigua ũũ twendete na agatũkwĩra nĩwe tũkũneana mũtũrĩre witũ harĩwe. Kei tũgĩe na mahinda ma kũhoya. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũteithia gwĩthuthuria ũrĩa twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno ya mũtharaba. Kũrĩ acio maringagwo nĩ tha na kũrĩra na kũiguĩra Jesũ tha. Harĩ arĩa mareganaga makona ti ũũgĩ mũndũ wĩna hinya kwamba mũtharaba-inĩ, ti ũũgĩ mũrũ wa Ngai kuoneke mũtorie, no ũkoiga ithe kũrĩ arĩa twĩtĩkanĩtie na hinya wa mũtharaba. Ũhoro ũyũ nĩ hinya ũrĩa ũtũhonokagia, ta ũrĩa mũici ũrĩa warĩ mwena wa ũrĩa ahoire na akiuga woka na ũthamaki waku ũkandirikana. Baba witũ, tũbatarĩte gũkorwo ũthamaki-inĩ waku. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, na tondũ wa ũguũria ũcio wareheire mũndũ watũrĩte wĩhia-inĩ, no rĩrĩa emenyire na agĩkũhoya ũguo, nawe ũkĩmwĩra ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo na niĩ kĩnoro-inĩ. Mwathani mwega, tũteithie Baba, na nĩgetha ona ithuĩ Jehova tumĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai, tũkamũrĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ waku. O toguo werĩire mũndũ ũyũ gũkorwo ikenero-inĩ nĩ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra na gwĩtĩkia, ona ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩgatũhingĩra Mwathani ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno. Twakwĩnyihĩria na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime, thuthuria njĩra cianyu ũrĩa mwamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno ya mũtharaba. God bless you. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.